Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩte kĩo gĩa gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ciayo iria yanjĩrĩirie nĩ ciarĩka mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Ene kandarathi arĩa mahetwo mawĩra macio merĩtwo thirikari ndĩkũmahe mweke wa kũgonderera. Hĩndĩ ya icera rĩake rĩa hinahi tabarĩra-inĩ ya mũtambo wa gũtheria maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Olkalou, Minista wa maĩ Sicily Kariuki augĩte tabarĩra ĩno nĩ ya mwanya kaunti-inĩ ĩno na ũguo kũhinyĩrĩria kambuni ya waki ya Sinohydro gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩkia tabarĩra ĩyo mbere ya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Na nĩkĩo ũrona ũkĩrora project ĩno nĩ tũtwarithĩtie tũgakinya handũ 60% na nĩ twaiguithanĩria na arĩa tũhete wĩra atĩ tũgĩkinya Dithemba project ĩyo nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie nĩguo ĩkorwo nĩ kũheo nĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra. Ona gũtuĩka tabarĩra ĩno nĩ yambĩte kwĩgucia kumanagia na ngucanio ya mũgũnda, tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 26 itũũra-inĩ rĩa Mathathi Olkalou nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũtheru na kwambatĩria gĩkĩro kĩa ũkũria wa taũni ya Olkalou ĩrĩa nĩyo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ project ĩgũteithia mũno itũra rĩrĩ rĩa Olkalou tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana connections cia sewer direct kũrĩ aikari na institutions makĩria ma 500. Tũrĩ o hau nĩ tũĩ value ya mĩgũnda ona arĩa marakomborithia nyũmba gũkũ value nĩ kwambatĩrĩra tondũ wĩna sewage system ĩraruta wĩra nĩ kuga atĩ ũtheru, ũhoro wa mĩrimũ na maũndũ marĩa twĩraga environment na economic value ya mĩgũnda na akorwo nĩ broti nĩ yambambatagĩra. Oho Sicily Kariuki na ũjumbe wake no acerete mwako-inĩ wa itangi rĩa maĩ rĩa gũteithĩrĩria ũtambia wa maĩ matheru kũrĩa augĩte atĩ rĩrĩ nĩ ikinyũkia inene rĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ magunĩka na tabarĩra ici. Kwĩna mĩradi mĩingĩ ya maĩ, maĩ ma kũrĩma, maĩ ma kũnyua, na maĩ ma macukuru, maĩ ma mathibitarĩ-inĩ, tondũ maĩ thĩinĩ wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ mahete nafasi na kibao mbele tondũ nĩoĩ nĩmo mangĩhota mangĩtũhotithia gũtwarithia ũhoro wa economy mbere, ũhoro wa health na mbere, ũhoro wa ũrĩmi na kwĩiganĩria irio. Ũguo nĩ wĩra tũraruta twĩhokete atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũno Agenda 4 ya President Uhuru Kenyatta. Atongoria aya maugĩte mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie tabarĩra ici onaguo no ũgunĩkĩte na mĩeke ya mawĩra. O project yothe akorwo nĩ ya bara, akorwo nĩ ya maĩ, akorwo nĩ ya irrigation, local community labor nĩo maheagwo kamweke ka mbere na project ĩno ĩhana ta icio. Tũmacokerie ngatho community ya gũkũ tondũ wĩra ta ũyũ ndũngĩrutĩka kwĩna ngũĩ, ũrutĩkaga nĩ tondũ andũ arĩa me itũra rĩrĩ nĩ maraunga mũkono, na nĩ nguoya ihinda rĩrĩ kũmacokeria ngatho also nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na kũ support project ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Olkalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.